Wambiririe kanitha atia? Guiga kanitha ni ritana. It's a call by the way. Na tiati tondu ni njagi maundu ma ndamura no ni ndio Ngai. In fact mo mathira ndi mathaga no kwangi mangiro ha mathe matingihota. Na ni gukora ni ndekorire. Ni ratuika muhunjia out of fellowship twathondekete yokago gwakwa nyumba. Makihura makiambi gukaga Sunday uguo. Kiyura andu ndaikarie nyumba na acirika mwaka mugima. Gwaku nyumba. Ngiona Ngai ni ariuka ari cera ku agatuma araika ake magoka kurora kigongona magoka kigongona ni nyumba yakwa. Ngiona ti wega tondu ngigaya na goci wa Ngai na mundu. Twikombora nyumba na tukiambia kanitha na ni athite wega muno. Njuri atiriri hindi yo wai na kanitha ri we ni wari pastor. Na we pastor ri wari na acirika. Aingi muno. Akurinu Mari atukanu. Andu mena ireba na andu matari no andu aingi matiari. Ni kuri andu Ngai arathimeire rurimi ati no ruraria we ni wendete kumuthikiria ona atekuga undu uria we ubati kuigua. Tewe Ngai ni akurathimeire rurimi. Ni ni menyaga atiri ona haria ndaremeire Ngai ngitigana kigongona-ini ri. Tigwa ni ngeria maundu ma ndamura no wega muno niguo. Tikuga ni mundu atungikana we cuna yume. No kuri andu maigaga atiri maigua thini wao ni makena ni guthikiriria eci. O uria Ngai ahete ni itagwa atia? Ni favor ya andu kwenda guthikiriria kigongona-ini uguo kiaria. So Ngai ndagutunyaga favor iyo. Uthia nayo kuria wathie. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya Marigu ngacokia ngatho cia manyamano tondu wa wendo waku tondu wa guthi na mbe ukorwo subscribe tondu wa guthi na mbe ukorwo share tondu wa guthi na mbe ukorwo like nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku nitukaiga ni wega ni tondu hau tukinyite uratomokere mwakwa imukumagia account ya guku niku Machakos ai bethe to riguta kumemerekia na kindu gitagwo pieces to camera. Pieces to camera ni hindira mutangathi arikia kuya story arikia kuya story ri akarugama kamera kaiga kuringana na uria ese Wawiri akoretwo akiuga ati muthuri ucio wetagwo Baba Chebet niwe makorirwo akimuonia horo wigie ndamurano na akimuonia horo wigie style ya gwagitariria. Amen. Kwete ne PC. Etagwo pieces to camera. Aya amina. Amina Ngai. So riu maundu mo tuthia guthomera utangathi-ini warikiririo. Eni ndugithomithio warikia story kigatiri warikio kigatiriri ngiribotera Ngugi wa Karanja MC TV kuma mwena wa Matu njitagwo ese Wawiri. Riu atongihota Kawa kire kaundu ingicokera ndagika. Utathomete? Eni. Maundu ma mutwe we nayo ri. Ngware. Okuo oguo tu. Yes, horo waku? Wega muno. Na ithu tina uru. We are good. Na no ngihonokete kuma rigana na itigana. Amen. Wega wa Ngai ni ukoretwo wi hamwe nani. Hallelujah. Ndigwite guthi na mbere kana gucoka na thutha. Hallelujah. Nikio ki Ngai gikunjiraga undu mamwihokete ndagaconorithio. Amina. Ani ngamenya thu ciakwa ni ikuharwo. Amen. Ngai aguciconorithia muthenya. Oh yes. Amen. We hana atia? Mundu ikuigwo kiruta wira ni. Ni ngire muhonoku. No ngada complain. Ne tagarete na ndithoni. Ndio ndoiga ndiri muhonoku no ndu wega gukiugaga. Ni wega. Ni ndu mwe ndamenye ni atiriri. Jesu ra twendagirio ti muboe kuuga ndu babutuaga. Si imundu mwega biu. Na ti muritu ini. Na ti muritu andu ria mamuragia ndoritu. Andu ni makona na Ngai ciao. Mundu ni akoragwo igire mutuko wa Ngai wake. Tau ni Ngai wakwa ri ni mwendi andu na ni aritha ni mutana na atwendete ithuothe hatari muthutukanio ndakona ururora mundu ona uriku mundu mwega Ngai waku kwe mundu ngi nyambe ndimageithie itanathie mwirori wa YouTube channel ya Ngugi wa Karanja MC TV ndakugeithia muno na ntukeraga muno we utwirораgira tunyitagiria muno kwanza inyu mukoretwo kwe andu mani supportite muno Ngugi makagura brought through esi Wawiri guku watarina Africa watarina Africa wamesimama na mama wa mama hoye kwanza wengine wa mama muthuri riga kuhuria cio ritu thimu akimwira we ndenda mugunda kugwa watarina Africa akimwa ni cio ndirenda we ndenda esi nona mundu cakani promote gacokia ngatho ona rucio ri ni ahure ugathimu agure thuruni na ndigakena muno ajitagwo esi Wawiri na gacokia ngatho muno YouTube channel ni esi Wawiri Facebook ni esi Wawiri official guothe ni esi Wawiri by the way esi ni ukoragwo muhonoku
we tuikaranagia nawe uonaga ngwite aca no riu uhonokio ni personal we wi muhonoku we kuonoka wi niki tambocokie muhonoku aya no riu no andu kuringana na monaga okay no mone to tari muhonoku kandi ndi na bata wa mamenye kandi muhonoku kana ndi muhonoku na ningi we manjirire na tio mahonokanagia no na ngugi batie na kihonokio mita na gutire kiria na yani gutire githimi maigite gya guthima guhonokio wa mundu ningi njugaga atiriri we wimenye no menye Ngai waku ria hana no yendaga no ria mutwaranaga nake opinion cia andu tigana nacio na kireba uhonokio wanyu umenyo ni andu othe utuike tata makumenya meke atia hatiri haya tondu ari taruona thiini wa witikio wa ukristiano ri andu ni mecagurire Ngai wao ni kuri kundu twirega guthi na gukumuranga acio no matigaitanagia na mukona tia kurinwo ni andu itambaya na matikaranagia na andu twathire kuhera mwiritu ucio kirathima mugo ikarite mugunda na gati meta gakundi kanini gakundi kanini riu mamu ikarite na ku mugunda ndangikuhiriria nginya haria turi haya kuri angi nao kwi andu maigire uhonokio wao na makio base na character fulani so niyo wakwa wona tiguo ri ona ni waku ndirona tari guo iniwe na mundu ne honokio wake ni ikari na Ngai wake ramuhota na as long as Ngai ne atwendete ithuothe ri ndi mararumani ni ronire niki urarumagirwo ndio ndirari swimming atiriri ngugi ndi mwendathindikaga muno niguo nduhakire bangakinya ni uthingu no ndari uru wangu wathia nginya undu tangihotire gukinya thigiriri ndukahitie ona ndingikirie kiratu kiraihu to ni mehia hindi wekagira cia maraya hindi wekagira bathuru ari bathate andu aigi ati hagwetagwo thuru ari ngakenda wendete muno nikio racikaga ukamera mwina karo aya hindi yo ri ndekagira ibiri rihurite thi andu aya tuaniri cira ndie kuria mari no riri ndiekagira uguo ati tondu ndienda mwiri wa ndienda mwiri wa gutubira ni mbeca ndagaga ni mbeca ndagaga ona ndecire gicumi ngithiagwo ni ito ni itonga uranderia andu ndi hau ku impress ndirakiguire wera andu ramera mundu akuruma uramura atiri we ndagathie na kanju na ndaramaga gucwimu ingethire nacio nigetha ati one kuoneke mundu amuthingu na morerie mai-ini kora gituikire kuringana no guo urekira nguo icio you are spreading the spirit of immorality no wabi hau immorality no mundu ucio amucokerio kibwira atia andu niki bendaga na andu mwiri ni wakwa na istosha ri ngurie ri no andu aingi ukoraga makirumana online ati ni makora kuri andu mena mbeca cia maundu maria mangika no ni mohirwo ni guoya wa online ati ndungipostiga pizza na ni page yaku ria gutarari na tata eci gutirari page ire tagwo eci wa wiri na kwi andu mandikirwo ni ngoma wira mokagira utuku mararaga metoro moragia kurikia ri makombe bundles moke makarume mundu uria moka makarora maroka gwaku page ini moro wakwa ngugi makona ngugi ndari arekirwo ndungituma ndi murume makora eci eci na tendo athia swimming riu ni ndirathire mandika one ngoma kiparwa wakora mundu ucio kona akombire bundles cia kiparwa maoka kuruma na ndio arakuria ciero ni ciaku ndanda kurihira swimming kiri urire kundu na mwira kurihire no oka hau akuruma ura spread spirit of immorality anga ureka andu ukarigwa atiriri ni arona gikundi kinyumite thutha ta mwathani ati ndikitwarite matu-ini ndaugire mundu akanumira na ndetha njira ya guthi matu-ini ithuothe ni njira turetha na wandu ningire ndagithia kahunjiria aria mekuria koinange marendia ni ahunjitie othe akamahunjiria hau ni kwendia ndendagia riu onete ati njukite gundamera ni nyonga na mia to kwenda waganu ucokete ukorwo TikTok wa nyonga kwa nyonga na mia kurathia atia ko tiko uraingia TikTok na kinyanja reta kurathia na mbere na kairitu na muiritu ucio ni no ndimuhoere Ngai mwitu ucio ni mwega muno na ndimwendete tagwo Cindy ucio umwe wacio ni ingi mekou no hari umwe nyendete muno turagia atiriri no ukitaka kunyonga mnasema hii kitu yangu ni nyeusi mnasema suruali yangu sio inakaje mimi naweza rara hata na mkubwa kama tharirie na kararia kahore by the way muitu tukoragwo very innocent ndimurage Ngai mamundu yuma unimiroragera kinyongithia ndu kukinyongithia live ni ukukigwa arume maratuma mbeca ukaigwa Ken nimepata pesa yako wewe rimwe ni jugwa barito bangi mathomo ngauga Ngai no ndiraigwa kari no riu kumwita Charles
Ungĩta no cha ũcio ũngĩmenya no. No cha ũcio makĩrĩirio ũguo. No nĩ kĩirĩtu we nĩ wĩrĩ. Kana ũkaigua Francis. We, ũrora? Ũngĩigua ũguo ũkiuga no. Anyway. Rĩu arora rĩ. Kwĩna waganu mũingĩ wĩ TikTok. Na ũyũ ũraigana spread spirit ya immorality rĩ, aga gũthi kwĩra cio nĩkĩ? Nĩ athiĩ akahunjĩria acio. Ndĩroka rĩrĩ handũ tũrarĩ na Saimo ũcio witũ. Handũ tũragerete ũguo keno. Na Ngai endekere tondũ mwe nĩ ngora ndacinũra. Mũno no ndikwendaga kũmũcinũra. Twĩ kũu thĩinĩ rĩ tũrarĩ tũima ũthoni rĩ, twokire hau ũnjei. No tweteirwo ndina nĩ one of our bosses. Mũtumia kanjĩta wega tarĩ ũndũ mwega aranjĩta. Na we wangunyire matũ reke rĩu ndĩmũcokerie haha no ndamũcokeirie. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, no ũgĩthi swimming rĩ, mũndũ endaga agakuo karaihu ĩ ndũgacoke gwĩtubĩra ciana ikĩonaga. Ngĩma kuo ngathia swimming pool ngathana andũ othe me maĩ-inĩ mabebe ume tondũ ndoka na ciana. Rĩu harĩ mũirĩtu warĩ hau. Ekĩrĩte rũra gathurani kaya kohagĩrwo haha mwena. Nĩ ũkoĩ? Ndakĩoneire kũ. No ũgecia ndĩ mbũkĩgu. Keho kagera gatagatĩ ka kĩrĩa. Na kanyondo. Rĩu ngũmwĩra atige gũtubĩra. Ngũmwĩra niĩ atige gũtubĩra tondũ ciana ciĩ kũu. Business ciĩna we ndũingagĩrĩra. Niĩ okorwo he mũndũ. Nona niĩ ingĩkora mũndũ arera ngareka atĩa. Angarekire ndĩ mũndũ mũtaingagĩra business yene. Tondũ ngũingĩrĩra njĩke atĩa. Niĩ ndũgũka kũnjĩra atĩ we mũndũ andikĩra-inĩ twĩ na Acaimo tũgĩũka. Ahũre thimũ atinde akĩnda. Aragũtara akwĩra atĩa? Atĩ maũndũ mau njũkaga kwaria gũkũ ndigũcoka kwaria. Ĩndĩ wakuagĩra nĩ depression rĩ arĩ kũ? Arenda he wĩra ũrĩkũ ndarĩkia kuma haha. Nĩ nguma yes. Nĩ ngũtiga kwaria. Nĩ wĩra ũrĩkũ anjigĩire gũthi kũnyandĩka. So nĩ ũkoraga andũ angĩ. Kaĩ gũkũ waragia maũndũ marĩkũ? Atĩ nĩ twaragia maũndũ ũru mũno very openly. Atĩ maũndũ ta maũndũ ũrĩa ũkire kũnjia atĩ maũndũ ma kwaragia wĩ bedroom rĩngĩ mwana mũthuri ũkonyũmbĩra wa ndoro ũndere bedroom twaragia nake. So anyway andũ nĩ makuaga maũndũ marĩa matabakoniĩ. Nona ngũgĩmĩakĩra niĩ ndĩ nayo. Niĩ ndĩ mũirĩtu wa mĩaka 18. Asa. Niĩ ndĩ above 30 na gũthi na. Nĩ mũndũ kimemuramba kibakuramba. Kiramba kikashindwa kikakosa kwa kuramba. Kikaanza kunikula. Kimekukura kimeachana na wewe. Sasa kiliniacha kunikula. Kilianza kuniramba kikamaliza kuramba kikanikula. Ona harĩa rĩu kĩrandĩa gĩtitigĩtie. Rĩu ndĩ mũndũ ũkoragwo gwĩ hopeless. Hopeless mamo. Amphibian. No nĩ kũmboeka ndamboekire nĩ mĩtũrĩre ya andũ. Andũ nĩ maingagĩra mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Mũndũ enda akũingĩre. Na akondictate ũrĩa ũikaraga maica maku. Hĩndĩ ĩyo ndekagĩra mabiri ngaiga nginya kanitha rĩ. Ngaiga nginya kanitha nĩ mokire gũtuĩka cirika nĩgetha gatikahingwo. Nĩ renti ĩrĩkũ ndonaga makĩndĩhithia kanitha. Mũndũ ũcio ũroka kũira. Tarĩu ngũrie nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno matũngana na rita rĩa mbere kawaigĩte kanitha. Ĩndĩ ndakĩna kanitha. Yetagwo atĩa? Tigana nayo. Warira cirika? 80. Acirika 80. Acia kwĩ andũ acio na kanitha ũcio wĩna athuri na atumia na ciana na airĩtu. We nĩ warĩ pastor? Nĩguo ũmũthĩ ũndirikani nguonia video ka hĩndĩ ndahunjagia. Nginya ũkarigwo atĩ hĩndĩ ĩyo marĩ. We wambĩrĩirie kanitha atĩa tatũtari wambĩrĩirie kanitha atĩa? Anyway no reke ngwĩre. No andũ amuonaga tatarĩo makoragwo marĩo. Ngai to ndahitha thahabu nyũmba ĩrĩa aramenya mũici no ũke gũtua. Wambĩrĩirie kanitha atĩa? Gũiga kanitha nĩ rĩtana. It's a call by the way. Na tiati tondũ nĩ njagi maũndũ ma ndamũra no niĩ ndiũĩ Ngai. In fact mũmathĩra ndĩ mũmathaga no kwa angĩ mangĩroha mamũmathe matingĩhota. Na nĩ gwĩkora nĩ ndekorire. Nĩ ndatuĩka mũhunjia out of fellowship twathondekete yokagwo gwakwa nyũmba. Makĩihũra makĩambi gũkaga Sunday ũguo. Kĩihũra andũ ndaikarie nyũmba na acirika mwaka mũgima. Gwaku nyũmba? Ngĩona Ngai nĩ arĩũka arĩceraga kũu agatũma araika ake magoka kũrora kĩgongona magoka kĩgongona nĩ nyũmba yakwa. Ngĩona ti wega tondũ ngĩgayana ũgoci wa Ngai na mũndũ. Tũgĩkombora nyũmba na tũkĩambia kanitha na nĩ athite wega mũno. In fact ona tigani hau tũkĩrĩ gũkonerwo mbeca mũthuri ũyũ twakona ma. Wĩndĩ ori nĩ ũkwambia kanitha nĩ wetha horo. Twakomborete nyũmba rumu igĩrĩ cikarutani igatuĩka nyũmba nene mũno ya kanitha. Yarĩ kanitha nene. Nũ warĩ pastor? Nĩ niĩ. Nĩ niĩ. We nĩ wahunjagia? Rĩu rĩ nĩ mwambĩrĩria kanitha?
Tabia kanitha na yathio wega by the yari kanitha njega muno. So hindi andu aya mandugagira cira matiokaga ona gutika cirika. Ona matigionie mbeca. Ni ahunjia na. Aca me ni randa gucokia kanitha ni igana gutika cirika. Ni ngugicokia. Gitige atige gukwaragia maundu mau arari. Maundu ma ndamurano. Njoke kigongona-ini ngurira imacini mungomborere horo na muke mutigie cirika. Na ndikana hute. Ona hutaga cokoha. Riu ri njuri atiriri. Njuri riu kanitha iyo ri wari na cirika ta igana ni cirika ni matukanite. Ni athuri na atumia na nake na iritu. Wahunjiri miaka ta igana. Iri. No ya raini. Ini. Wana atiga ndeto cia raini we ni woyaga. To ukiuria ni akire interview kare ndi ukire ku interview mo interview. Ithio nyimbo cia Ngai witũ tũngĩina atĩa tũrĩ ũgeni-inĩ. Njuri atiriri. Hĩndĩ ĩyo wari na kanitha rĩ we nĩ warĩ pastor. Na wĩ pastor rĩ warĩ na acirika. Aingĩ mũno. Akũrinũ marĩ atukanu. Andũ mena irembe na andũ matarĩ no andũ aingĩ matiarĩ. Na ingĩ matiarĩ kuma kanitha atĩ magoka kanitha yene maratũrĩra hau magoka. Ciara ciakwa gũciara na roho na kiria. Rĩu kanitha ĩyo irĩ ihinda rĩigana atĩa? Nĩ mwarĩ na itĩ, nĩ mwarĩ na pulpit na kĩ? Kwari na itĩ, kwari na pulpit, macini cio tutwarira kamwe kabwaki-inĩ no Ngai nĩ twagĩtagĩra agĩkĩndũ mwega akaireke Saitani agĩũka mbere. Gwathirĩte nĩgetha kanitha yaku wahunjĩte mĩaka igana? Ĩrĩ. Nĩ ndahunjire mĩaka ĩrĩ kĩgongona-inĩ wega. Riu ukwenda no bati gukwamura nigetha ucoke no twende ucoke kigongona-ini tondu riri guti hindi ndungata ya Ngai we Steve angima kigongona-ini ni ahunjagia ni aheanaga uhoro uria mwega ni ubati ucokie kanithani tugwitage mamu na kahari Aigua kinyururi kia ni muona kanitha wakwa rio hakuĩ na tondu riu ri kiurire atiriri riu ri wahunjia wakire ate nigetha kanitha iyo tuike ya guthira and for the first time be serious. Kaijara gita de serious. Ino getha tuigue horo. No I know Murori ni gutuika interested ati eciari na kanitha. Atiriri. Betagwo Pastor Mary Esther. Tiga ndeto cia kanitha. Tuthicio ina. Aca kanitha yathirire atia twire. Ndakwa kanitha yathirire twakonwo mbeca. No na muthuri ni aikombete nginya acirika. Wale makiri potential ri. Makombo mbeca no na wamera bia turi he kanitha. Makauga muthuri waku ni atukombete. Ethiugo ene wege gwe kihingo tiga ndeto cia kanitha ndi ndaguciaria. Ciaria tondu riu ri. Tukiaria ciake na ni yahingirwo. Na no tondu murakomba cirikari. Nuona na tondu ni ndamenyire undu umwe. Ni kwari atungatiri me haha. Na ino ni point. Turia mutungatiri rucio. Tiga riu mutungatiri. Ngombo ya kanitha ni njuru muno. Ati nginya cirika ukombanaga ati njetereire ngugi wa karanja goka sande ndi mukombe meri. Nuona ngombo cia kanitha ini na kanitha ugathira. Ngombo cia kigongona-ini uguo ati nie na kahari ni tukombanaga meri, kahari nake ni makombanaga na ngugi. Kugo kahari ria ukarega kumuriha akakuroka sande kanitha akauka kanitha sande. Kana akonda na mbeca akarega guka sande. Na hunjia ngi oru muno nao me ngombo ta cia ngoma. Kwanza wi muhunjia ndubati gukomba musirika mbeca. Ugiko ni ukwenda guturia kigongona ndukanakomba musirika mbeca. Musirika wa mukombage mbeca gona imuhunjia etha Ngai waku akamwaga oiko Ngai nahete musirika nawe abati gukorwa kuhete maita meri nigetha ukimera Ngai ni okaga kambaga gwikira ati wakora kigongona-ini kwina ngombo cirakombanirwo ati ng'ania aretirie ng'ania mbeca na mundu mucemanirie kigongona-ini no meku kigongona-ini gukwira gukuranire ngano na thawani ndwamenya ni thawani nawe wi ngano thawani no kumitia mbeca yure kigongona-ini mieri 3 ha nawe wakombo wone makora thawani ini thawani ndirihaga nawe wakombo ri haya mugukombire ore kanitha tondu ndekwenda muitie niguo nawe wakombo ri urakare ni gukombwo ure kanitha ati ne cirikari mathie rucio makombani angi anyway ngombo cia kanitha no ni nginya kanitha ria thomaga muthi uyu ni mundu agigombe mbeca ndingi na ngĩnjia ndimuheke na ngĩnjia ni ararire ni athi kigongona-ini mutungatiri akamwitirie mutu kuri muheani wa mutu tondu ekue matu-ini ndiendaga ndeto iyo ni ndingĩkombo ni mucirika wa kanitha uguo ciringi neane kana ndimukombere mundu yakue mutharaba wake atwarire Jesu gorogotha wa muno no ti kwandu ngigiteithia mundu wina thina ndauga ndingĩenda ngombo cia kigongona-ini tondu ini na kanitha ngugi ithe nĩ mobu ati ni mucirika no kagwaku guoko Kai mwathani arogocwo mũrũ wa ithe witũ amen niĩ mareke ngwĩre ma Ngai arokũrathima na nĩ nyonete Ngai nĩ akũrathimĩte thutha ũyũ na nĩ nyonete Ngai nĩ akũririkanĩte mũrũ wa ithe witũ ma Ngai waku nĩwe ndĩrenda mũndũ ũyũ kora Ngai waku no ũrenda gathi na mbere na mũrũ wa ithe witũ
ni ngwamite hani ndaguthaitha ngwamura na ici igiri wakimukwamura in the name of Christianity ati na guthoma kanitha mundu ucio reke ngwire aigukomba ari wa Ngai muno indo nginya ni akurutire wira gwithi kumwite yakwa adigithia ngoma ngirigere ne pesa na ni agite icio igire ni agite akwirwo gugaturwo tondu kwaria makoni nyamari nyama ngirigere urite tuguku tutu tuigana mani iti tuguku tuigana ona no kono ngirigi so akoraga atiriri ngombo ni rani na kigongona muno wewe no wende kwambiriria kanitha no wende calling iyo no igua ta ithiini waku ene we ona ni we wakana riu kunjira uguo na hindi ria gacoka etiete ndire calling no guo njaragiria andu ndamona no makaigua no guo maikaraga kigongona-ini guthikiriria ngimariria ni kuri andu Ngai arathimeire rurimi ati no nduraria we ni wendete kumuthikiriria ona atekuga undu uria we ubati kuigua tewe Ngai ni akurathimeire rurimi ni rimenyaga atiri ona haria ndaremeire Ngai ngitigana kigongona-ini ri tigwa ni ningeria maundu mandamurana wega muno niguo tikuga ni mundu atungikana we cuna yume no kuri andu maigaga atiri maigua thiini wao ni makena ni guthikiriria eci o uria Ngai ahete ni itagwa atia ni favor ya andu kwenda guthikiriria kigongona-ini uguo kiaria so Ngai ndagutunyaga favor iyo uthia nayo kuria wathie so ona wacoka na guku ngita rimwe ni ndiragira andu magana maigana na TikTok manyindorire kame no niki mureka ha niki ndirauga no urona maikarite uguo because hena kaundu kau karamaguciriria hariwe koguo kanitha koguo the new church should be ni guka na ihenya katwambe tuhoe Ngai ri we uhoere erora ritu kanitha ni guka very soon turimitaga the Muriu Family Church na no yume by the way eni akide kai ithu twaragia maundu matangerio kigongona-ini ni ukire kanitha cinde ngathi kwariria seminar youth eni to ni ngũhota kumatariria muhunjia ndekuhota nekuhota ume muhunjia ukakwira andu atiriri andu matamurane urecia kanitha no ithomeke Sunday muhunjia titwekite mumarae hari ngui wakaranja na eci maragia no ni no hote kwaria atia eni no utuike archbishop witu by the way una gutina archbishop mutumia wa Muriu tukiuge atia theru yes tukire riu ri Baba Chebet ni arokire niwe wakombire acirika niake ate ono tutwaranaga nake atheru wako thandiga no tanjeterera niake nyambura by the way ni muthuri wakwa wa keri muthuri ndendete muno muno na ndiugaga ati ndimuganaga ati ndiki kana ki mundu mwega ni eragwo ni ari mwega no cio gikorwo ari mwega na kana ena wega wake kaga no ungirikanagwo wega mundu ni ndurikanagira na ndirayukire tureka story hau na in fact watu wameanza kumsupport vizuri sana na ndorothe mura support Baba Chebet Ngai amurathime muno andu mabeti kumuikiria kindu kimusupport ku ahote kwirugamia andu ngiri maranjuria no wakombire acirika nitwa makombaga tungekiria we urathaka na mamu wao atutumeire mbembe ikonia kuma Eldoret na mbeca na mboco ikonia rigima we na ni mbembe nyumu hena mundu anjire ndimwire mucokano muraga gucokanwo niki we ha thini kiuria kiu kwasa ni kega muno ke njoki ni geta njokerie mundu wothe roria kiuria kiu tutiganite na Baba Chebet miaka 2 ithe tigo miaka 2 riu na meri miaka 2 ngugiri ono ngitwara patanisho radio jambo kana kuria kungitwaragwo ri distant ino rari ho ri ngora ya mundu ngwiraga ti stage na ti sign board ati haria wa mitigire ni ukamikora then ndigera gucoka guthi njokete ati turuto ni oneka ri njuke ndimwethe ndimucoketie mundu ageragira through depression niguo o ino na ndagereire raici ri angicoka gwakwa ndangicoka eta muthuri currently angicoka enyihitie ta ngombo na ucio niguo ndiretangienda muno tondu nguga atiriri tondu we niwe wina mirigo tondu kuna riu athi nyumba irariho ni mutumia ndu arahota gwika thiini wa nyumba iyo so mundu ndangicoka gwaka ta muthuri egucoka ta ngombo so maundu ona uria ari muthuri nderiragiria thiini wake tondu akiri muthuri ndingimuona riu ndiona mundu ria akorwo agetika tondu wambe menye mundu atari na kindu amba guka kwinyihiria mundu nona na ndingienda kumutua ngombo ndigera wikora ati iguraga ati tondu atinda wira gukuma tu Baba Chebet tondu ima nyumba tutina muiritu wa wira no guthambagia indo no kurugaga atinda na mwana nake ni amuvire on yoro onake ni akimuvire on kuri ari so nie ta esire
ndingĩũka njugĩte atĩ reke tũroke gũcokana rũciũ no mũndũ nĩabakurũra rũciũ no mũraki have sex ndingĩhabu ũkĩndehingire maũndũ mau kwĩra reke ngore nĩ ndehingire sex nigetha Ngai andathime tio immorality kana immorality nĩkĩ akĩrĩ ũratwarĩte Facebook ũreragwo nĩtharĩtie niĩ na no kocio anjĩra ũguo araria kiuga bibia na kama aronire ngĩ immorali Facebook rĩu reke tũgweterera kanitha ĩkĩhingũrwo very soon na we wish you all the best na maũndũ maku nĩmekwagĩrĩra rĩu no acokia kiũria kĩrĩa andũ maroragia atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma andũ nĩmakorwo nona nginya atumia arĩa matiganĩte na athuri ndũkana make a decision because you are desperate ati tondu rĩu Papa Chebet nĩarona Ngai nĩamũhete wĩra ndĩna ciana ciĩ cukuru rĩu gũtirĩ na responsibility nene abatara gũtĩkire acokete o rĩmwe ndũkana ati rĩu tondu desperate rĩu ndina mũtumia kana ndina gwa gũikara ũndũ wa gwĩka nĩ ũkanjokete heci asa ona mũtumia mũtiganĩte na mũthuri ko mũtiganĩte na nĩ ihinda inene rĩthiĩte no wega gũkira ũguo kamba ũkamenya is this what I want kande ko nĩgetha impress tau nĩ ndikira mũtũrĩ wa impress rĩ ko nĩ ndenda ko impress rĩ ingĩroka gwĩtanĩra ũhiki no tũwĩkĩra haha mĩgũnda no ĩgũrĩtwo haha tũwambe hama na tũroke gwĩka ũhiki because I want to impress people no ni ngoro yakwa nĩ nyendete kũmĩkenia ni ũndũ ndĩigua na kĩona ndingĩakaga nĩ andũ nĩ kĩũria ngwenda ngũroraga kĩa mũndũ ranjũrĩtie ngũri na ndakũria wanjũria atĩa kana no mũrathi na mbere na mapenzi kwa have sex na mũraga gũcokanwo nĩkĩ na nĩkĩo ndĩgua atĩrĩrĩ nditũraga nĩgetha ngeni andũ ndũkaneke ũndũ out of desperation atĩ njuge tondũ ndirĩ na mũthuri na nĩ arorĩte rĩ nĩgetha ngenie mũingĩ rĩ mũingĩ ndagũkenia niĩ ũkũnjĩkĩra atĩ ndarĩkia gũkenia rĩu ndĩmuoe baby nĩ ndĩrakũmicĩte hururu rĩrĩa kanyita ũguo anyita no nĩ ũguo baby nĩ ramicĩte rĩu cio atĩrĩithia athire kũrĩa nĩwe tũrenda gũka rĩu rĩ gũkũ gwĩtagwo Eden Gardens Matu na nĩ tũrendirie mũgũnda ũyũ gũkũ Eden Gardens nĩ mũgũnda ũyũ nĩ biũ I love this congratulations nĩ ndĩigua wewe na kaburoti gũkũ congratulations thank you na twakena mũno nĩ tondũ wa gũkũ tũkĩ Eden twarũgama haha tondũ nĩho twarũgamĩte tũkĩũhingũra tũgĩũka tũkĩra andũ metĩkĩre gũtũsupport tũkĩra andũ metĩkĩre gũka kũrũgama hamwe na ithuĩ na andũ nĩ metĩkĩrire gũka we give God all the glory. May his name be glorified. Yes. Twagucokerie ngatho cia mwanya muno tugithie na mbere. Eci no igwe ni ambitie kanitha. Ndamakae. Ambitie kanitha. Muthuri agikomba. Muthuri agikomba acirika. Wako nini iria acirika. Acirika magithie. We ndwakombaga. No ndaikombagĩra o kũu ĩ no rĩu arabu nĩ wamwĩtie gũkũneta mamu. Ya gũkũne ta mũtungatĩri. Ningĩ no mũcirika akombete nyina rĩ. Mami akombete mwana. Ragi yako mune. So that is how the church was finished. No aheaga andũ gĩathĩ. Ndigĩtĩkĩrire. Gweta mũndũ wa kũheana. Na nĩ warĩ ordained. Na kwĩna rĩrĩ kanitha ũcio twarĩkia rĩ twarĩ o kuna tũkanyũkũ Ngai nĩ tũrathimĩte. Andũ mainũkaga marĩ ahũnu. Mwarugaga irio kũu andũ aite mũkarugĩra. Kwa especially ciana. Ũngĩtindĩte ciana kanitha Sunday school kuma kĩroko nginya thaa 10 tarĩ rugagĩra itwana warĩ na huduma nĩ andũ nĩ mokaga gũkuona tahiti ona ngari ya Audi ndiĩ kwĩ ngari ĩtagwo Audi na ndĩrathekagia Simon ngĩmwĩra ũguo ndiĩ ũhoro wa ngari ĩtagwo Audi mũndũ mwe okire gwakwa huduma na ngari ĩtagwo Audi ngĩmũri ũikara kũ rĩu arabu ndakarora ngari gwa kari agaka kuhite ona iguo karonekana gekega rĩ rĩu ikĩbidi mũringani gani akĩjania Audi ngĩũria kadahitire au mũndũ wena Audi aroka gũtungatĩrwo na gũkũ Gĩthũrai no anyway njugire no na kũrĩa muona ta kũu Ngai atarĩ kũu ndiko Ngai no tau niĩ ndafuya ndĩnayo kwĩ mũndũ komete kĩrĩma na gũkũ thikũ 40 agĩthaitha Ngai amũhe na ndangĩmũne Ngai ndangĩmwĩhokera kĩhota kĩu no niĩ ahete ũguo bure no iguo nĩ arĩ na kanitha makire nyari na kanitha arĩ pastor na acirika 80 na kanitha ĩyo calling iyo nĩ abatie mĩcokere eko nĩ Ngai wamwĩtĩte na angĩmĩcokere acokia hikeri magacoordinataga na mũthuri nĩ ngũkombete James ndũgacoke handũ harĩkũ coordination ona matige na ũhoro wa gũkomba ũgĩkomba mũcirika we no na ndakwĩra atĩ no na nginya thaa ici nginya kanitha kũrĩa mũthomaga ndũkanakombere mũndũ mbeca ndũkanakombere mũcirika wa kanitha mbeca ũngĩkorwo we wĩna bata na kanitha ũcio tũrenda ndũkanakombere mũcirika ngombo si nina kanitha ĩgathira ngombo andũ makomba marĩ ahonoku magĩcokia maragwĩta mĩrura
Thank you. Tukire kwira Ngai ni wega ni tondu hendi twarugamite ha CEO tambo tugeithie. Mwiroreri wakwa wa TV ya Ngugi wa Karanja ndakugeithia muno ni njitagwo Simon Mwangi ni CEO kana murugamiriri munene wa kambuni ya Terrain Africa. Karibu sana. Riu guku gwetagwo Eden Garden Matuni twarugamite oro haha na tugiuka ha tukira andu ni tukwenda metikire guka nigetha makorwo makigura project ino na ni tondu wa hinya wa Ngai project ino riu mwirori now it is sold out. Ndika niguo mukwandika Steve handu riu haha ti kindu kingi plot ciothe ni ngure ciothe ni ngure ciothe na tikio gitu ni Ngai agatutumira andu uguo na nikio kino umuthi uyu ona tukite guku tugucera tondu kundu guku ni kwega riu guku nikuo twaraunchire tukira Ngai atuhe customers riu tondu plot ciothe ni ngure ri what next gitumi gia tuke guku Ngugi tuoka kuri mundu menyaga na ningi no ngiambire wire nigetha rumenye Terrain Africa ni kiriga coke tuke au hangi haya thank you muno mwiroreri Terrain Africa ni kambuni njihokeku ya wendia wa migunda tukoragwo kuria Ruiru Power Star third floor room 304 kuu nikuo twendagiria migunda njoke ndimere atiriri gitumi gia tuke haha Ngugi kuri mundu menyaga mugunda wake tondu ni tutwanite karugendo na andu aingi through kuhetukira ritwa koguo ngimwitira function imwe ni ukaheana taito ambagiri gukuria ni cia mugunda uriku ni cia tondu gukiri mundu ukiri na taito ciake tuigite okuria na atumaga andu ao so nikio muthi tukire guku tukimetera igongona ria kuheana taito mweri koguo wenda kuwa brotis ciothe riu ciina taito na uria twama promisire noguo turenda gwika muthenya wa umuthi tondu twamerire within 1 month twarikia kwendia mugunda no kumaheaga taito na we don't do two projects tutirana project igire one tutaheanite taito na nikio turenda tuke haha tuhinge project ino tondu ntwarikia kumiendia tuthi tukahingure ngi riu koguo andu aria magurite haha ino twina brotis cigana haha tiri buroti ino ni migunda ene riu ona tigane haria twina authority ati ni ithuĩ CEO ri ni twageire gukorwo mundu from nowhere no oke na tukore na ono we na mugunda guku ni turahire customer witu no tunyitwo ni undu wa trespass no tondu ndio tutimanengerete document ciao ri nikio twi haha ni getha riu taito ni ici riu koguo twenda kwira mundu wothe ugurite project guku kwa Eden Garden Kanyonyo Eden Garden kuma matu riu twina taito cianyu ni ici na ciothe ni nyandike riu kwa muhiano itagwo ya mbere itagwo Esther Waringa wa Jiko ni wa miga iguru uyu ino ni yaku Ngai tare wow iyo ni riu ri ngucoka ndimuthomithie esi akioya uria ngimenya hari mundu ramuhurire ira askwete kanyamu gaka kahari ngwihoka ni wakona gaka nona giki ati niki tutanahura muhuri wa Terrain haha giki ungihura unyitwo Ngugi giki ni kirauni gia thirikari ungihura muhuri haha ni ta mbeca utarurite na ni yaku ngiri wageire gukorwo ikamite so ino ni document ya thirikari ikehokera Ngugi right igakwihokera koguo ndwagire gutampa nayo ati kana uthio o step lo hure guku wageire gukorwo ikamite we kia giaku ni wi haria kiri ini kiha haria kenda aba 21 amurie gani yo ino kani original ni wi kani original yo taito ni ndo jango ni hararagwo nona haha siru ino ahuti uguo ndo igwa ni ta mbeca huti ndungihutia na kara ukorwo ni wagani uraruta na ino riu ino ni taito original ici ni taito original nikio riu ta riu kiuria ki mundu ucio aroritie niki tutanahura muhuri haha ni ndamwira koguo andu twenda kwira andu aria othe maratwirorera ikono wagurie mugunda Eden Garden twina taito ici na tuigire tugutinde tugetikira guthie project iri ingi tutaheanite taito niki nigetha wigirira taito ino we are not going to be corrupt kana na njira iriku no nginya tutuike a responsible people na njira ya gutuika responsible ni kuheana taito koguo ri tutanathie tondu tugutwara hodeka cigana na nigetha ukone migunda ria turendia kuria tuima haha ri no wega andu mamenye twina taito twinacio na ni tukwenda kumetera igongona tukaheana taito ici muthenya uriku mweri 16 mweri 16 mweri wa November aikorwo taito yaku haha uguo tondu ndiona ino ni ya murutagwo Rosemary Gathoni ndina yaku hena murutagwo nena igiri Rosemary na igiri ndikumagweta marito Veronica ni wiyui
wina taito haha Mase Wanjiku unajijua nani se mugure wina no amenya Margaret Wanjiru erede Eva Nyambura thank you Mary Waithera Simon Mwangi eyo nini newe ona wera na kafroti guku tarehe yako nani ndabende mihutie nigetha ona kena yo JP thank you James Joroge thank you Beatrice Joki Muturi thank you Michael Maina taito yaku twinayo mundu etagwo Anne Wanjiru okay oguo nyita icio twina mundu etagwo Godfrey Joyfrey thank you Joyfrey najua Joyce Nyakeo thank you twina Paulo Karuga thank you Paulo ena igire Simon Mwangi ucio ni ungi hena mundu etagwo Steven Kamau nake ni akaira hena ungi witagwo ate Steven ena igire ro nake Lilian Wanjeri thank you Batha yira hena mundu etagwo Faith Indra katigiti Indra Indra Francis yakwa iho Monica Wanjiru thank you yona ndi nayo hena mundu ngwitagwo ithu tuko twi guku icio cio ici ni broti cio the ire ci thiini wa mugunda guti brother akwe hau yes etagwo atia Francis Kimani Francis igire guku Francis Kuria Kimani na ndi na yakwa teketa bete ya Francis Kimani to ni joni akurera tabarire no ri ni wega one akione ona akiari na title waigetagwo Faith Francis ndio huyo Francis Kuria Kimani yeah this is my brother teka yaku itagwo atia Wanjiko kota na ritwa ria Gikuyu uyu aretwo Kimani ete na we ndwetwo Kimani tigana kio haya Francis taito yaku haha taito ciothe tugakorwo taito ciothe tugaciheana tariki 16 tukaheanira ku kuria single gardens haria Juja we hau high point o hau single hau ku andu makaimira na njira acio ona tumutukimandikira message acio then tukumandikira message na muno ri ti kuria na gukena ta gucokeria Ngai ngatho na nikio tuuga atiri oreno yakwa ndingera guthie nayo nyiruke nayo ni na ni ngakena haria nigetha kinya pastor uri gakihoera taito ici theremere ona kwe gako handu hariku teno ya ici ni kwenda kuhoerwo muno mawe aria maigaga gutiri kundu akoimirira ri mone akiheo taito thank you congratulations thank you ithu ta family no ya the Morio family tukwenda kumcongratulate ni tondu wa gutuika andu ehokeku hari project ni citu taigia tutigathie project ingi tutaheanete title and for sure this is a testimony ati ci haha na ni tugaciheana nigetha project ira tuguthi kuraunchi tutigitie title cia project iyo so we thank God it's all about God riu eno gutire mundu ona ungienda kiandu ngiona acha guku no wendirio ni aria mena cio no wendirio ni eci na riu kwenderio ria arenda ta giakwa ingiendi ora ndirenda wendia aca ni giakwa ri aiko ndirauri ciringi 199 ri ungihe mataro ndingiraga kuoya thie ngore kuria turathie iwe ndirendia giakwa tikaga ugithii ugure igire na kuria gia guku guku ndikendia wendia niki kai mundu ndagia kiambiriria giake kai mundu neana gaciro yake ndungihota nduneana gaciro thank you murori wa othe aiko ni hotete kugura mugunda na ithuĩ congratulations na nikio tari na Africa maroiga ni undu mumangeni ni ati aiko to wone 200 cash no na 10,000 20,000 30,000 riu no thie andu mereita Smart Investors Club uguo ni kuga atia ati mena puru hinguritwo uikagia 10,000 20,000 hia mbeca ciaku ciigana ukanengerwo ki uyu ni njira iria huthu ungihota kugura mugunda nayo thiini wa bũrũri witũ wa Kenya na warekia gutiri undu ungi ukunengera title tari na Africa tukiingira agreement nao tondu ni wega kwaria hana Simon aria kiiga haha twameri angikorwo tukota kuthithania wira na makiugo naguo niguo mangienda no muheanire title twarikia project mukaheana title twarikia project mukaheana title niki tondu tingienda we
utuike wa gute mbeca ciku ni tondu andu makoretwo magite mbeca cia migunda. So I'm so happy today is my day. Ni ndaigua ndakena muno ni tondu wa uhoro uyu, koguo tukwenda kumwitira mweri 13 mugetikira kwiyumiria na njira nene muno muke mwire taito ici na tukwenda onawe uratura ringi na no wende kugia na mugunda ni ngwenda tutware kuku tondu you are ready. Tuthi tukone toima ha turathie ku nigetha ono ngikorwo gurite mbere ya mweri 16 riu uke riu ningi woka kuona mutaratara ri tukorwo tuturega. What do you have to say? Tuthi tukonio mugunda. Tukonio mugunda. Simon na guti undu ingi ongerera. Na no kande namba ya CEO ngera kwa na CEO ni 0713642221. 0713642221. No support ese wa wiri. Kwetukira kugura broti kwetukira kuriwe. Namba yake ni 0725 839 200. Ingegweta Julio ndabejeire ku. Namba yako ni 0725 839 200. Thank you. Ni ngwenda tondu mathano marathie tuthi tuone kuria muratutwara toima guku nigetha tumenye ati we mwirore witu oima guku niko turathi na broti ku ni tukoretwo ndirabitie kumera ni broti cia muigana 50 by 100 no handu ha kuguria nguo kindu itari hakuhi na kio ri nikethie nguuririe hau nguo tugithie sawa twende. Thank you tugucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku muthi tukwire tugutwara ikinya gwa ikinya na tukuonia wira Train Africa marathi na mbokoro makiruta na twakwirire ati tuguthi na mbokoro tugituika andu ehokeku twakwira thutha wako tukirikia Eden Garden ni turathie riu kundu kungi kweru na ni jitwanoka haha hindi ingi na riu tondu ni tuoka haha nigetha tumenye riu toima kuria turari kura Eden Garden mugunda ni turarikirie na titu tukaheana mweri 13 riu tuguka guku koguo we utegiri na taitu ni hinde ria kwingira taitu guku kuretwo Terrain Annex niguo kuretwo matu. Yes. Niguo ko ne maundu mariko tubati uko tukirigirira. Maundu maria me guku ni maundu mega muno. Tondu ungirora mugunda witu guo othe ri, ore tumenyerete kuiriga na gwikira gate. Ino tumitwite mo residential. Tondu ungirora kuma haria twaingira ni kilomita 3 kinya haha. Kuria guothe tuokira muno ngugire andu makite micie yao ya holiday. Koguo ni tuokire na tuona handu haha tukiona ni handu hega muno. Turehe ageni aria twarutire Eden Gardens na aria angi magutujoin tuthie thabari no twi hamwe. Guko bro tuni cia muigana waki ndagitari. Tia gutuonia na thutha ni gutuguithia. Ni 50 by 100 ni turendia ngiri 200 wali ha cash. Wow. Wale na installment ya 6 months kwa kodi ya 250. Kuko bro tunota kuria kungi 50 by 100. No ta kuria no guku gwakwa kwina offer ingi njega pio makiria offer iria ingi twana kona cio atwagura broti nyakaci ukaheo broti imwe free. Thank you. Riu guko riu mundu wothe riu guko na kwina andu mabukite broti already guku inyi mutiagithira kumonia mwatukora guku tukiriga na wale sharp marikitie magiuka magikate can you imagine tutamilaunchite uguo tukwika muthenya wa umuthi ni ati ni twendetie nuthu ya project ino tutari twahingura murango uguo niguo kuri no riu ri andu aria makoretwo makigura ri ni aria tutwanite nao gathabari makamenya atiri Train Africa niyo kambuni ya kwihokeka ati ona mwoka maigithia na ithui utihinde tukamaconora we wanjiririe uko ni tukurutithania wira nawe project title ni twikite uguo ga tutiikite so uguo niguo tukoretwo tugika tondu andu aria ingi twendagiria ngugi ti andu meguku Kenya ona tukiugaga angi meguku ri ithui ni ithui maitho ma andu acio menja koguo no nginya matwihoke na ithui tutwike ehokeku koguo bora turakwira guku kwina broti cia 50 by 100 na 50 by 100 guku ni kia kinene wena ni kia kia ni kundu kwirige one advantage ya project ino kira gituma igeni ni ati ino project ya Train Africa kwina project ingi imwe noria ungi nioneretwo Olive Gardens is okay to mention advert for free nigetha mwirori amenye meho ithui ri project ino ibere koguo guko no yukaguka ne kundu angi magurite koguo ona ati ndungefia ati uge ati ni kugura broti kundu guku tondu kwina andu angi magurite koguo nduri iki tiga wika githendia ko ha utinda ukiuga ni ngwetaga muthuri uyu sifu ni kia kuheire aca ni wamenya riki no na ifati riri ngugiakite nario ruiru ungithie kugura ona ni market acio urauga tutikama make ruiru mabati thiuria ni bei iriku koguo ni kundu riri kwina life ikuo ni njoka ngagweta andu acio turoka tukorete magiaka engine light aya marutete thitima guku Masinga koguo ri ni kundu kwina muturire mwega na nikio urona kinya tugikinya twa makori mekite the no gore broti no muthenya mo kamendia
kumiendie kana uke wikare na usetwo guku uguo. So we are so grateful ni tondu wa project ino gikorwo wi hau ni ukwenda broti ni mwigana wa ciringi 200,000 wariha cash wariha na meri 6,250 wagura broti nya ukahe mwe free. Oguo noguo tukite gukunia project ino riu niyo njeru guku gwa Train Africa ambassador wawe haha na nitugaga gitumi kiria gitumite ese akorwo guku nigetha atuike murugamiriri witu guku kuo ni njukwina andu mendete Tata ese na no mende gukorwo makigura broti kwetukira Tata ese nigetha turugame na mama eno oi sorry ti mama nyina wa Chebet nigetha turugame na nyina wa Chebet mama mudu ajita mama rusu kajita kimama kimama ithe ndukujitete muthe na ndunajuri muthe ni togu aneigo veranaga ba muthe wewe semana muturi mukuru pia na mutiri mathiete muthe na togu okarigo ayo kaigo arutako ka muthe rejokwa arubada gai thank you rigo komerori niguo turakumenyithia namba ya Tata ese tuhe namba yaku. Namba yako ni 0725 839 200 0725 839 200 na ni kuri gikundi kingi ite ndaturiganirwo tondu gikundi kiu ni kihotete kuingira thiini wa Train na muingire munene muno Smart Investors Club bona ira hena madam turaragia nake na aranjira tuka noke ri ni akorwo agikira mbeca ciake cia Smart Investors. So murori wako turakwira atiriri ringi we mionere yaku ya mbeca no ikorwo ndungiota kuona ciringi 200,000 rita rimwe. Train Africa ni makuhete mweke wa gukorwo ati no hote guikagia mbeca ciaku nini muno nginya hindi cikaigana ukaheo broti. Uguo ni kwena atiri no ikie 10,000 mweri uyu no wikie 15 no wikie 20 no wikie uguo hara mbeca ciaku cigakimitira ri ukaheo broti. A very good example guku kwena andu marikitie kuheo broti tondu mambiririe kuingira thiini wa Smart Investors Club na nimekuheo mugure ko turiga atiri ni tukuhotithia mundu onoyo utahota gukora githukuma mbeca nyingi tondu we guthukuma ciringi 200,000 ucicokanire. Don't think it is that easy at season ino no wikagie riri ngi ukorwo wiho na tukoiga atiriri ari na CEO wa Train Africa niwe Mr Simon haha namba yake ya thimu ni 0713 64 2221 tukorwo tumigite uguo nigetha riwaranirie hamwe nake kiria gitumaga tuthire CEO wa Train Africa tumuhuthagia ni tondu niwe tutikwenda gutumirwo marketers tutikwenda gutumirwo ma ambassador ona ma ambassador magiukaga ri turenda gutumirwo mwene uhoro nigetha waranirie na ti ukuhuthia no niki kambuni nyingi muno ni matumaga andu angi riu nginya ona ingiharaga na Steve ndukamenya no mwene no riu mundu mwenye mambo ni huyu namba yake ya thimu ni 0713 64 22 21 as easy as that gutiri undu ungi gura broti guku nigetha mweri 16 tugiuka tugithi kuheana title ri at least wakorwo ina broti ona mangirikia ri hindi yo tugikiheana ona cia guku makorwo ciambie process ini kuwa andu ni mehike ciugo ciaku cia muthia nigetha turikire na kaundu ngira kuga ni ngumetera igongona ria kuheana title cia Eden Gardens rita riri ni turenda tukorwo na igongona riega kinya ria gucokia ngatho ni gukorwo na maundu maria tukoretwo tukirira andu ri Ngai ni aratuteithia tukahota kumahingia ni tugakorwo na Thanksgiving na title issuing day hale ya Juja Seagull Gardens hale wahituka High Point hau kienda tu uria aria magoka na matatu makaigwo ni ngari makaingira mukawa ucio kuu niko tugakorwo mweri 16 September so we have 2 weeks from now tukimapuleta kuguo ora tukwira korwo wagurite project ini ringi oka tumunengere ni kwaya ni gakorwo ngimanengera ke taito ithu nigetha turenda mamenya ati ithu turenda gukorwo tu andu legit turenda tukorwo tu andu makiruta wira wega tukugura kambuni na ithu tumeraga ukawone mugunda wigurire mugunda maica maku makorwo memega tukuga ati Tata ese ndukirikiririe ino njugire Ngai amarathime muno na Ngai amahe mbeca cia ku invest na Train Africa. Thank you tugagucokeria ngatho cia manyama no tondu wa wendo waku ni mbeca ndirathukuma tugagucokeria ngatho cia manyama no tondu wa wendo waku ri watwana hamwe na ithui guku gwitagwo Train Annex guku mwena wa Kivyoko itikira kurugama hamwe na Train Africa nigetha maundu matuike makoro makigacira tugagucokeria ngatho cia manyama no tondu wa wendo waku wa guthi na mbe na gusubscribe wa guthi na mbe ukorwo giciani tukenaga muno hingo ciothe thii na wega tigwo na wega raria thayo itikagiria tukora na mweri 16 tuna hindi weyo Ngai enda. God bless you.